Mugambo wa Murimi ukirehero ni CKL Africa Limited. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana Fase Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 o nginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare niguo ikoragwo ikiharirio niguo erute mwana mwega na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo ingikona iraruta iria ringi biu ni irabatara biomolecules cia mwanya na ici cionekaga thiini wa cumbi uria witagwo CKL Extra Champs. Murimi riria riothe wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi tigakirira na mwendia tondu mwendia agukwirira cumbi uria akuona faida nene no ti cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku. Wagithie kugurira ng'ombe yaku ya gukamwo cumbi tigirira cumbi ucio umete kuri kambuni ya CKL Africa Limited. Murimi mahinda-ini maya niguo mathukuru maingi marathie half term no umuthi no nyende tumurike uhoro wa thukuru. Thukuru igikorwo ina kamugunda na ikorwo ni irarima mugunda-ini ucio arutwo aria meku ona arutani ona community iria mirigiceirie no ikorwo igithoma oro kaundu na kuma hau community no ikorwo igithie na mbere. Umuthi twi guku mwena wa Mathira na ni thukuru-ini wa Gogoro Secondary School no yuri hakuhi na Tomotomo. Thukuru uyu ndohana mathukuru maingi thiini wa Kenya tondu guo ni wikiriire urimi na njira nene muno. Itanaraniria na mutongoria wa guku ni wega ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 no ngikorwo ni uri wahetukira handu ukona mbembe teria i hau thiini wa Facebook ni wega unyandikire tondu nie ndatonya guku ndireciragia ndi kundu ta Eldoret kana Kitale no ndirekora ndi guku Mathira. Ari tojita Kenneth Mwaniki ni principal wa thukuru wa Gogoro Secondary School. Thukuru twi guku Mathira uriganitie na broti cietagwo Karogoto. Thukuru ni wa day school no thukuru ni turi mugunda turi ma ikatainya toria ndakwira guku thiini wa thukuru ino kwina mbembe ya mwanya muno. Mbembe kaingi ciragwo cimae Gakitare no guku ni Nyeri gatagati na guku ni ndarora ndiona mundu wina mbembe teno thiini wa Kenya no ngima ona Kitare icio ciragwo na kuria kwiragwo ndire twina mbembe ya the best na mbembe no ni turona twa kugetha nitukugetha mbembe kiro nyingi njega biu na cigututeithia na citeithie nginya aciari aitu na ciana. Toguo Principal Mr. Mwaniki aroiga ona thiini wa Kenya no wage handu hangi mbembe teo na we ungienda gwikira uira ingira hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Mr. Mwaniki mbembe mwanjiririe kurima ri giki ni kimera gia kana kuma twanjia kuhanda mbembe no twe serious kimera ta kiu kirathirire ni undu wa mbura ndiari njega muno no
kiu kingi ta giki ni twagethire mbembe na tukendia silage. Mbembe tukimendia silage twendagia ati uri uguraga okaga gukwa kana rori yake empty agathia silage, rori iyo igathimwe kiingira na igathimwe kiuma. Twendirie silage ya 430 na njira nguhi turoraga niki gingituteithia na magetha maria twinamo. Nyamu ria twitaga agri business ati ona ukirimaga ri ona ukiendaga irio icio muno wakorwo ni uragithondekaga ciringi na hau. Ni wega njuge orona to mbembe tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kabici ya mwanya muno oro undu umwe na indo ingi. Ungiarora kabeji ni ona kabeji handu tuma na thukuma ona nginya ngwaci na marigo maingi biu ciana tucia marigo tugacihe makorobia na njira nguhi. Indo icio ingi ciothe cia thukuru ni cia ciana tiga mbembe no twendagia no nao ni mariaga mitungo makaria thiku ta 5 ega space tumatigagiria tukauga ici ni cia ciana nigetha ona mai support kaundu gaka twigeka makona to indo cia kwendio na kuja. Makorobia ma Hass guku ni makoretwo makirima guku thiini wa mugunda uyu ni twikite research na tukona makorobia ni mega. Kuma 2020 ni tuhandite makorobia Hass cirakinya o 150 na mwaka uno turongeire mangi 50 koguo mayuka gukura mothe twakona Hass taiti na 200 ona ngirora market ire iko ya Hass ni rathukuma mbeca njega na tukuru tuga ona ingikya guthukuma ri ciana cienyae no cirare onako no tuke kwendia ri ciana citu ni cirire matunda o muthenya. Thutha wa urimi toyu arutwo ni makoragwo magithoma na reke njuge tondu mawira ti maingi thiini wa bururi uyu. Wira wa urimi ni wira ungikorwo uri mwega na riria murutwo akorwo ni athoma arikia no aingirire biacara-ini ino ya urimi. Ni tukana muno riria ciana cirerorera maundu maya practical me thiini wa cukuru makona mbembe ya handu na yakura na ni endio, korobia ni ria handwo ni matuirwo ni maria, irigo ni rindirwo rierua makaria makona ona kwa micii korwo mundu no athie kire ngirigaca ina umithio ti kindu ati gia gukua u ati ni giko. Ngirigaca ti giko tondu kindu kiria mundu arona haha ni kindu kia bata na gingimuteithia na ciana ici ni ihete kindu giki gitio muno ati ikorobia riu gutie mwana ungihutia tondu mamenya aria kura ni o maritwirwo maria. Ni bacitu na mundu wothe wina mugunda gukuriria mathira ri twina kundu mungi ukamwionere maundu maya practically ati mbembe ndwani ndi mugunda munene taru unaigwa mugunda ni wa 13 acres no mbembe twahanda eka 2 tu na nuthu. Andu aingi tutiraga kanuthu eka kana eka imwe ungikorore mbembe rero uma thiini wa eka imwe ni mbembe iganite inyitirira mundu na family yake ona mothondeke bia na nie ndiramera na guku ko kwi open utire mundu utangingira guku efarire ne ure tureka athiagerie ke na hau mucie. Uyu niwe basa wa thukuru ino hari twajitagwo John Wanjohi na nie basa thiini wa Ngunguru Secondary School. Mbembe no murona itagwo 6213 twamehandire at the beginning of April kimehanda na DAP at the planting twahuthirie kindu gitagwo dry planting kumehanda mbere ya mbura na yakinya below the knee tukimekira CAN na nturokete tukahura fertilizer muno tuhuthagira fertilizer itagwo Nutriplant Organic from kambuni ya Greenworld na ni tuteithagia tondu mbembe o mutengere uria tengeraga ni tuonaga hena shage kuri kuhuthira fertilizer mithembe eno ingi. The same time ni tuhuraga dawa itagwo Aragon iri stage ya o kiambiriria ni undu wa kugiria kigunyo gitagwo ngunga na ikio no ngirora mbembe o guti arukoetwo na challenge ya kigunyo na at least ni turona maciaro ma wira ucio. Nake deputy principal onake ni akenagio ni urimi uyu na thutha wa kuwona ona gwake ni agacirithitie. Tagwo Ngama wa Gathago na ni deputy Ngunguru Secondary ni bitaga Canan tondu wa urimi uria umaga kuo ni nyonete urimi wa mbembe na ngathoma na nga transfer that information gwakwa mucii ugikawa kwa mbembe ihana oro nini magakahoa na ngarema ng'ombe na nindithikite gukwa cukuru wa Ngunguru ni tondu wira uria urarutwo kuo ni uratuteithia not only kurehe income kuri cukuru ni uratuteithia guteithĩrĩria ciana onacio guthoma uria cingĩka ciarĩkia cukuru. Koguo urimi hena kindu mundu agiteithĩka nakio na nituonete ona ni mwenyewe ni ndeithĩkĩte tondu ndi murimi wa ng'ombe wa mburi wa nguku wa kahũa ona njuki. Nie na nie ngoria na rikorwo hi mathukuru mari ma primary secondary ona ma college no moe ikinya tariri makorwo mugunda uria menaguo ni mahuthira na njira ta ya urimi na arutwo makorwo magithoma. Hangikorwo ni hari thukuru ungi uya ati ni ugacirithitie urimi na njira njega no unyandikire kugerera thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na wanyandikira hau hangi ni ngurumirira ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Ngunguru Secondary School neno imwe na wa Mathira barabara-ini ya kuma Thaya guthie Mukuruwe-ini ni ha junction-ini ya guthie na tumutumo njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi
wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you.